Akiaria igongona-inĩ rĩa o mwaka rĩa kĩgomano kĩa mahoya ma kũrinũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, Minista Mutahi Kagwe augĩte atĩ gũkorwo arwaru arĩa maranĩrĩrwo o mũthenya nĩ manyihĩte ti kuga ũgwati wa gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũnyihĩte kana kweherera bũrũri, akĩhinyĩrĩria Akenya mathiĩ na mbere na gwathĩkĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩrateithia kũgitĩra mũingĩ matũũra-inĩ. Na tũtikaiye gwĩciria atĩ nĩ mũthiru, rekei tũkoragwo tũrĩ tukirora muno andu ni maikare o uria turamera, maikare mekirite mask, magithambaga moko hindi ciothe, makikaraga mundu kuraihu na mundu uria ungi, tondu nokio tukuhonokia. Aheanite ngerekano ya uria muigana wa arwaru ukoretwo ugicenjia o muthenya matuko-ini maigana ona mahituku, no akauga ugwati no ucoke na ihinda ikuhi. Iguru ria ciuria iria ikoretwo ikiurio muno ciigie imwe ya mitaratara ya COVID-19, Minister Kagwe augite kuri na uhotekeku wa bũrũri kuregeria mawatho mamwe akorwo muigana wa arwaru uguthie na mbere na kunyiha, riri President Uhuru Kenyatta aratanywo kwariria bũrũri kiumia-ini giki. Na nduko tukiaria kiumia giki giothe tukiroraga murimu uria hana na murimu uria atwarithia na andu aigana maranyita ni andu aigana marahona, thibitari citu cikaire atia hindi ono uria tungihota kuga muthenya wa wetano kana muthenya wa juma no uria tukahota kuga uria tureciria kungihana. Mathaa-inĩ 24 mahituku, bũrũri wandĩkithĩtie arwaru erũ 152 kuma kũrĩ andũ 2,224 arĩa marathimirwo na gũkinyia arwaru othe bũrũri-inĩ 36,981. Arwaru arĩa mahonete mathaa-inĩ 24 mahituku nĩ 110, 39 ao makĩhonera mĩciĩ na 71 makĩhonera mathibitarĩ-inĩ na kũheo rutha rwa kũinũka. Andũ arĩa makuĩte kumana na COVID-19 nĩ 648 thutha wa arwaru erĩ gũkua. Onako mũrimũ nĩ ũrathiĩ tũrathiĩ na thĩ, nĩ tuonete thĩ iria ingĩ mũrimũ kambĩrĩria gũthiĩ na thĩ wacoka kambĩrĩria gũcoka na igũrũ rĩngĩ, andũ matiga gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gwĩka. Kaunti ya Kiambu ĩrĩ na arwaru erũ 19 makiuma thĩinĩ wa sub county cia Thika, Ruiru, Limuru, Juja na Kiambu tauni. Andũ 516 nĩo mathimitwo COVID-19 kuma mweri wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.